Atau wajira wera wago itagwo itagwo Catherine nyo kafi wa wajohi nawe Ruth wa boy wa wajohi eh Ruth wa boy wa wajohi Ruth wa boy wa wajohi eh muciaritwo ni wajohi eh he wajohi ni muthuri witu okay ogwo wajohi oyo wajohi ino no weno e no weno kogwo ni kuga wajohi oyo ni muthuri wanyu muri nywe eh riu inywe eh ithuwe Kago the one Johi. Oi, Jose. Gweda ngutheki ngwire ati dagika ya mwisho ndacokire kuigua ati nie ngutwaritwo kuu ndi mutumia. Watuika ni dagitari ukurehete dawa cia mukuru. Hello, hello. Ndakugeithia mwiroreri wa sama wa muturire. Jitago Jeri wa Muigai na nidacoka o ringi nigetha tuthie na mbere na koraneria. Asante sana ni tondu wa guthie mugituthikagiriria na gutuika arata aito ega. Ni wega muno na ndenda gukwira muthe dinoka ndiwaika ni nyumagaretio ni andu metagwo Faraja Settlers Limited andu aria marendia migunda kundu na kundu. Gutire county matari na migunda. Kuria Kajiado County kwina Konza plots, kuria Nakuru County kwina Gilgil plots na kuria Kiambu County kwina Thika Gatuanyaga. Kiambu County still kwina Theka Golfa na Machakos County kwina Joska. Kundu kuu guothe gutiri kundu utangionera plot wendeirio ni andu metagwo Faraja Settlers Limited na ni andu genuine, andu legit matagukuhenia na plot icio ciothe waigua ndagweta. Kuu guothe waigua ndagweta kwina plot ciao. Gutiri kundu gutanyanya title. Urabatara kwaranairia na director witagwo Kariuki. Namba yake ni 0705-525252. 0705-525252 ni agutariria uhoro makiria nigetha wegere na kindu giaku amu teri duteyaga no kuongerera we ongagerera na gikoya ugire gutire kuraya kuri njahi hure asante sana ni tondu wa gutwenda karibuni sana gukugoca ma muturire umuthi ni ndoka na ndeto riu ningi ndakoyuni ndi wa ndeto nyingi na ni ndoka na madamu me haha athaka take mahana riwa gucangararuka mahana mahwa mahwa mararirika handu marajeria mena uhoro muhiu muno marenda gukinyiria ndu guku bururini uwitu atondu maundu maria mena mono maria makoraga ndu na ni maria mokaga magakora ndu ni ndenda toranirie nao na matuhe uhoro uria magutureheire tondu ni njui mena ndeto njega muno itona mena yo ri ni ndeto ikoretwe kihandika kila handu ni ndeto ikoretwe kihandika kundu guothe no kiria gwikikite andu ni gukira makirire na uhoro karibuni sana guku gwa sama wa muturire karibuni asante sana naga kaiwe twakihuanana ni twahanana eh yaga kana wari witukiura tagu we uciaritwo ku hi ni twahuanana we nawe na na fio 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 ojohana mami itu thank you he ni gutwiria ndeto ni tukumenyana makinyi tumenya no kuhihe muthuri wacerete na tondu athuri ri macera ceraga we tutigithira tukimatwira tondu ona ya tukirio no gukutoma gicera ceraga oguo Leo no akiigua ni tukumenyana makiria tumenye hihi kiria giatuma tuhana ni ogu karibuni sana gwenda mugeithie mwiroreri witu twambitie nawe umahe maritwa maku nawe ucokerere umahe maritwa maku nigetha tumere kiria gitumire tuke guku thank you mwiroreri na maritwa makwa njetagwo Ruth wa Mbui wa Njohi ndi mutumia ni muhiku ni mutumia wa ciana ithano karibu sana Wow, congrats. Riu ni ngenaga ni kuigwa guo. Thank you. Na niguo hana kairitu. Ehe, ndi wa ciana ithano. Ati wina ciana handu. Okay, good. Thank you. Madam. Geithika muno mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi. Hamaritwo nie njitagwo Catherine wa Njohi na wa Njohi ti baba ni muthuri wakwa. Uguo ndi muhiku. Ndi mutumia wa mundu na ndi nyina wa ciana ithatu ngai ni andathimite na tumahatha na kairitu kamwe uguo ndi wa tuiritu tutatu wow yes. Congrats thank you muno inyu muri atumia afata na muri atumia ega muno karibuni uko gwaca mwa muturire ati wanjira wera wauga witagwo Catherine nyo kafi wa Njohi nawe Ruth wa Mbui wa Njohi eh Ruth wa Mbui wa Njohi Ruth wa Mbui wa Njohi eh muciaritwo ni wa Njohi Ehe wa Njohi ni muthuri witu. Okay. Ogwo wa Njohi uyu, wa Njohi ino no weno. E no weno. Kuguo ni kuga wa Njohi uyu ni muthuri wanyu muri nywe. Eh. Riu inywe. Eh ithuwe. Kago the wa Njohi. Oi, Jose. Ukwina ndeto.
he njuga no ni koguo ni kuri andu he ya goko ni kwega kwagedite atiri wanjohis ha gail grace ya kuma kwa ndaithie grace destiny woku woku ko yo hete kwagedite dikara mwakio ni ngohotana naguo no ndi kuri mu tondu riri ni ngikoragwo ku thini no ukorwo hihi mwana iguo na nie yaga ni kuri nyakia bina nyakia mburi koguo riu ha he na nyakia bina nyakia mburi ina mutino kana ndeto njega na ni ngwici na no ngwici iragia ndeto ino murenda kuhe haha ni thaka mukihana ciana cia mahatha na riguo muthakarite wa njohi eku baba re maficho ina na kenaga ai na kande igua ega ai okay wa johis ni mweka wega muno ni guka ndaigu ndacanja mugo na ndagena gicanja mugo kingi kihoi tondu riri he maundu maingi muno makoretwo makihanika bururi-ini uyu witu na especially ma gukorwo na nyakiambi na nyakiamburi no horo cio ni urehete thina muno matura-ini no ukarehe nditimurano nyingi biu ukarehe rumena ukarehe njurugano ukarehe ndigano nyingi muno no na rimwe ni na magwo ni kwaria tondu nyonaga ta ndiwoi kai no riu ni ngwaria tondu ni muoka na nie ciugo ciakwa ni kwamba kwaria hakwa I kwamba mwambe muhe ndeto cianyu ni ciakwa ni ngumuhe thutha ndi gagituike tari ni njukire kuheana ndeto ciakwa na ni cianyu mugukite nacio riu ri wa Johis nyakia mburi gatagati kanyu nu kana nyakia binu ni kigwathire nyakia bini uriko nyakia bingu ciane nie ti gwiciria ni nie niwe ni nie nyakia bini kuga ni mutumia uria wa mbere ni nie mukuru o we niwe nyakia bi ni mukuru na we niwe nyakia mburi na riu ri tondu muria thako na muria gabi ni muroneka muria ndu gabi ri urato uyu na ndu gweno yaumire ku ni kigwathire no we wa mburire ri ni we ri wamenyire ati iri ndu to isi kwambio ni kigwathire nyakia bi riu ni ndi mutumia uria mukuru wa muthuri ucio gwitwo wa Johis tani aria na hinya toro riu ni ndagerani ui ditwe nyakia bi nyakia mburi ni nguhoria nyakia mburi wakwa thimu ndi mwire oke haha tuwae hatire haha riu tuheane roho ri eonere tuge ni ndi nyakia bi ri ni mutumia uria mukuru tuge he mundu ni akoragwo hetukire ihinda iritu muno ukorwo wi mutumia ni wahika tondu first of all ni ndahikire ndi kairitu kanini muno na ndarutirwo cukuru ndi kairitu ga form 3 gitigana githomo ngiuga kaba muthuri ngiuga certificate ya muthuri anga ni yo ngwenda ni wandukia anga ni turahana maundu maingi ngiuga certificate ya muthuri anga ni yo ngwenda ngiuga ya kurikiririo ni andu aitu mwana witu thoma kimera ihi nikai njethe muthuri anga ni wendenda makiria ndaki kiithia kihiko-ini ndi wa miaka 18 hau ndi wa kwandu kindu 205 tiguo ndakiambiria muturire wa muthuri tugitwarana o micii mathina kwina miambato kwina miikuruko hindi iyo ri kigucokia thutha kwanyu niku niku wahika wauma ku wathii ku ndi wa Nyandarua ni uyu wa Nyandarua ngathomera Nyandarua ngahikwo Nyandarua ukahikwo na ndukuma kuu uyu ni mundu aca ngarirwo Nyandarua ngahika Nyandarua na nokuo ndakiambiriirie mucii riu nikuo muraikara na muthuri waku turaikara na muthuri waku 205 almost ngihika ndari muritu wa kairitu karia gakwaga first born ngiga kika ya 205 ningi 207 ngigia ka second born ka boy muturire ugithii uguo wi muritu wi miikuruko wi miambato no muthuri wakwa kuringana na uria ndamwendete na kuringana na haria twarutanitie ihinda ni wakiona ni wakihika wakora muthuri utari kindu ni ihinda ria gwetha ni mwagithii ni mwakiaka uria ukairitu kanini ni wagia kana ka mbere utaikarite ningi ni wagia ga keri ni wakiona ihinda rigikorwo ri iritu muno no tugithia uguo tugithianga tugithianga uguo tugiaka o mucii wega no ni wagikinyire handu muthuri agicenjia
ngicenjia na rĩti yarĩ nene må ndå itecirĩtie tondå promises iria ona å ngä kä hika nä må ndå nä ragwo promises å kerwo niä kå ngä gakinya hana ndigekona rä u nä akenjeraga niä ndikauma nja ya kä hiko we nä we njå ä twake må ciä tondå nä harä na ihinda iritå må no tå ngä gakinya atä nä tå kå hikania nä wakä ona wä mbirä tu wakairä tu ga cukuru nä wakä hä two na mwena å yå nä å rahä na mwena å yå nä twarä na ihinda iritå må no nä twaikaraga thä rä u ningä tå karä ra ndä ra tå karä u nä marenda tå tigane tå kå rä te tå gä kå rä te rä u hä ndä ä rä a ndonire må thuri å yå nä acenjia ti å rä a ndä ramå ä tene kumbä harä hena å ndå hena å ndå må hithanie taramenya gakä må ragia kå rathiä å yå nä kä mahitania maingä nä mambä rä ria matharaå eci madogodogo kä rä a å raonaga nä kä ahana ta kä arengarengeka tondå we arä må thuri wa bata tondå kwä ihinda rä u arutaga wä ra wa akiumagara nä amenyaga gå tirä kä na ngä inå kana ndä å kana kä na gå tirä kä na rå cio ngoka na kä na rä u mahinda må ndå cagä thiä acenjetie ä rä a å ronaga gä gä thiä ä hanä te ta kä aga å gakä å ria nä kä ndå ä må thuri ndangä tä kä ra gå kumbå rä ra ndangä tä kä rana nä agå kå raga nä agå kå raga ngoro kå ringana na harä a må rutanä tie rä u na harä a må kinyä tie gakora rä u arakä må korire na kanyå mba karumu igä rä nä må thiä te må gakora rä u ningä mwä na kanyå mba karumu ithatå kana inya rä u må tå rä re å gä thiä å hana å guo rä u hä ndä ä a ndakä menyire ndiamenyire hasa ndiarä na å horo å cio wakuga atä ndä na ma ndä na ma atä nä må ndå wä ho ndiarä na ma no nä ndaiguaga nä ndonaga thamiri yakwa nä yanjä raga hena å ndå no ndiarä na å ma na rä u rä thamiri yaku yanjia gå kwä ra hena å ndå na nä å raigua tondå nä ma må tumia nä amenyaga må tumia na nä wä iguaga thamiri ciaku nä ikwä raga no wona å cio he handå arathiä he handå arathiä nä wamå ragia kaä kana hihi akä rä na må ndå ngä nä wamå konbotaga å rä a må ndå å ragia må ndå nä kä kä ratå ma nä kä kå rathiä na mbere ndiamå ragia tondå nä akoragwo ndå kå må rä tondå rä wamå ria ä yo rä u nä å kå rera nä warera haro ndiamå ragia no rä u thimå nyingä nyingä kå ingä cikuoerwo hau kå ingä akuma nja agathiä kuoera nakå rä u å kagä a na nganja nyingä må no no ndiarä na å ma atä nä harä tondå kå ringana na å rä a ndamwä tä kä re na kå ringana na irä ko iria aheaga iria aheaga nä ndä onaga tangä korwo ena handå na hau nja rä u rä reke nyambe ngå tindä rä re hanini ndirikania rä twa rä aku nä tagwo ruth nä my sister na nanga må ndå å rä rigia gwitå å guo tå rigia kwanyu å guo tå rathiä å rä rigia gwitå rä u ruth ta njä ra atä rä rä we no womä rä ria na wamenya na akwa må thuri å yå nä ndä rona ä na tå maå ndå niä no nginya ngirä rä rie må ci å yå nä å gongerera kana kangä kana å kwamba kuga rä u nä å kwamba gå kinya mbå rä kiambire gå kinya mbå rä ki nä gwa tå renda ngatå thigithania na mä aka ä rä ää kinya mbå rä ki to nä ndenda tondå ndarä na kairä tu na kaboi nä ndaiguaga no ngwenda gå coka mwena å rä a wana harä a haitå ä ndi hatha tondå wa å rä a kwarä å kamera rä u må thuri å yå rä gatå tå nä twana twä rä matharaå na hecima ndogo nä cianjia no ngå thiä na mbere na ndiamenyaga ndä kå u gå ikara kå u nginya nä tondå kwä hä mwe maå ndå manyingä hagä ra aigua rä u nginya rä u taingä cibanga mä igo na ciana ciakwanyumagare rä u ndiambä te kuongä rä ra kana kangä waririkana å rä a wakanä tio ndakanä tiokona å kaba gä kirä rä tondå ndeto ici wathiä gå ciheanaå cihe å gå ciheana atä a å guo no nginya rä u å kirä rä rie må no må no itha kana nä gå thå kire kana gå tithå kire no nginya å kirä rä rie å guo rä nä wakirä rä ria na nä waikaranga å okire kå menya atä atä fibibibibi nä må ndå harä hä nä ndokire kå menya thutha-inä tondå maå ndå ma ngai matitå raga me mahithanie na ngai nä umbå ragä ra andå ake iri iria cikoragwo cihithåranie rä u må thenya å mwe nä gwa gä kinyire må thuri ndekå njä ra å gä kinya nä ekå rehe na må ikaraga onake kå u gä cagi ä twä ikara nake kä rä a cagi no u nä athiaga wä ra wa agoka nä gå kå nairobi nä okaga nairobi nä okaga no ndararaga nä ara rä u gwakinya nä hä ndä ä yo matharaå wambä rä ria nä ambia kå rarä rä ra
Abia kurarerera ni ugutuhedeto icio wega we abia kurarerera ni we Okarigo ala na dano kasi kasi kuwete. Na tina kero bagi ate jake hole. Asa. Shole une godo anganja. Ah, eri vino ayo kageni. Eto ado kono mo dokira re re hari ato nyoba ine toto toa gedi re. Dawe fati okana toku ato agato ina ni toke hole. Oke mo zeru. Na dano kana iye ina geko. Re wa dia koge na gaja fi. A dia koge wo goisi kai ke hole gero. Na si hole gwo nu. E. Ne okwa e wisi. Diga ga hau da gane gera kuri ado mahura gira ria mara ire. Oko oko tora ara ga. E re una sa ati di kala ne mwe no gine ige gure gine. E. No gine ogi gure Nona ruo kathi uke mekoga ino guo ona ugithiaga uguo eh tabio ruga mehau atiriri edikarega tonda igwa no guthwa ikofi ene eh tondirathi tutungithia ta twara kara tondu riu ara tamukwa poti sukari ma yokeiro tu yokeiro fi ni tondu riri we nawe ri ni wasemania na mundu niki gwathire nigetha bagikurara Eto ni udame nyahari abia kurari rirari ndagikirari raguku niki gwathire atanabia kurara ri ngicoka na hau thutha kidogo ri gutaririe uri atwacamanirie na tondu hakire o hari ona hari amwakoranire we wina karugano ringi gake hari amumite nake atumite nake he hari atwacamanirie nake tondu ni ndi mundu wa biashara na kumagara ngathie itura riri nginya riri riu muthenya umwe gukinya handu ni twacamania nake no aigua arutaga wira wa transport so akigora handu de stranded the mudu ni hwaini ni gutuka kuratuka na fatie gucoka Nairobi na hati ari na ngari hau twagatithetio tigiti tukeretera ngari eterera ngari ni iroka riu ni darora thaa cia kwari ngona mathaa makwa ni mathiu muno so ngiona mudu ni uka ndona mudu oka ri ena ngari yake ikimwira dereva ko tangitucokia Nairobi ye tondu haa ni turi hithirio tigiti na gutiri ngari na ndona ni gutuku muno akinjira ehe ndigucokia Nairobi kana ndikumukua tondu nie gwitu ni guku riu uri ugwika ri no weterera uguo moigua mweterere ngari ni iguka nie ngikiuga ni sawa ni ngugieterera no riu atanagithia kinjira atiriri he nabai nigetha wona wakura ri ni ngukimenya to no utuku ni ngunjira kana ni ugithire ngikimenya riu namba kai na thina keke na kire biashara ini ona wahata ukimwira nyendagia matumbi kana nyendagia nguo ona kana rucio ndimwire mbukira ngari hau nyumite wabici njuke thiete nie ngikimuhe namba thia ngete withaa ta rimwe ria hituka ri ni wona ngari ni ndona ngari ni twathi ona ko no utuku akihurira thimu akinjuria ni muthire kimwira e ngai ni ateithirie ngari cioka na twakura akinjira ni okiwe wakinya Nairobi ri ni ukunjira ikimwira ni sawa ni ngigithi na ngigikinyo wega riu mathaa ma thaa inya thaa ithano ri ngona ni arahura thimu ngarigwo u nake na tucamanie thimu akiuma na uhoro ungi enaki ni ngakirenga na ngigikoma warikia gukia ri Ewa akianjia kuhuraga thimu kuhura thimu ngiona mundu angani tukugiana muno ngimuikia blacklist nona ndamuikia blacklist ri kumbe nake ari na bata akihoya arata ake thimu akihura
Doya daigua niwe ngarenga ngaikia blacklist ya urire na thimu ta 10 gicoka ngiita kamucamanio ngiuga atiriri atiriri mundu kena uhoro enda kuhe ni ni nie nderetupa ngani ngomuthikiriria nie ria mwicongioya ngigithikiriria agikinjira uria njirire akinjira we tiga gutindo kinjikia blacklist ni athie na maundu maingi wa mbere ngimwira atiriri we agikorwo ndirathuka mutwe uria ndirakuonire ri utakiri mwanake no ngiyeko wi muthuri ni ndirakuonire we mundu muthuri wa mundu niki kiratuma ufuate na thimu nyingi uguo akinjira ehe ni mahaunde na mutumia kuhenania na ndirenda mutumia na niwe ndirenda ungiriu ngimwira riu ri oronire muhiki wa Nairobi ureciria nie ndigitharia riu ri hindi ngugwikia blacklist wega na ngikimuikio ringi akihura na igeona ndanogaga akihura thimu ciari nyingi muno na ria mwico ngituika wa kumuthikiriria tondu ni ndeitire kamucamanio ngirigwo kai mundu uyu arenda atia hindi muthikiririe tondu ona ni nogire kumuikia blacklist haria twaraniirie wa mubroka akahura na thimu ingi ndamubroka akahura na ingi akahura riu ngikimuthikiriria agithaithana mathaithana mari maritu muno maritu muno riu ukiuwi turi airitu ri na ndakiri kairitu na niwona mundu urakwenda na mundu uranyenda na nietikira wa mbere ona haria ndamuheire max ni gwitikira ena mutumia ena mutumia tondu angi mahenanagia matiri ugoka kumenya thutha-ini mundu ucio ari nake na mutumia akikinjira uria njirire na ngikiingira box yake riu hau niho twarutanirie twaikaranga nake ri kwa ihinda ria riu ri haha waingirira box ri ngwiciria nake niho Ruth anjia kuona ni anjia guka Nairobi na ndaracoka ni anjia kurara na agacenjia nguo ũguo ni arehetwo kuo kũndũ gũkũ kana nĩ kũgũra agũra arute kwa ũkuoyo one mwaki ona arute kwa ũkuoyo kate Dogo ada aku buat, dikit aja aku eh. Oh, kan agak sati keru. Iya, gak kira agak sati gahura. Aka kau mau mulai wak kehora. Kehora gak kau mau mulai, naga hora fadi. Niko agak kira rusio. Juga aka geni gak hora rusio. Tuh yoka tu kuat jadi tu kayak kinya tu. Totano. Oh, ni tak udah marah lah mau kehora. Bigo nero ayo lagu siamu duduk lehi kiri. Wara mana wisati ayah kopi ya aigoti isi neirato isi neirato na dogi dipe aidatu nie ngemera ndagia mu no riu ngigeikara ndina nguo ya muiki muno tondu kuringana na uria mungiikara na mundu ni ukumenya mundu uyu no uria ungi makoo nake ona ukorwo ndie ndamuona matiratwara na thabari njega tondu maita maingi ni thimu uguo ni urona ni ta mbara ikuo tereke nguria atiriri ni wamuragia uhoro wa mutumia wake tondu niwamenya na mutumia ri muno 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 tondu ni ndamenya ria mbere ndakwira ni ndamwirire we wina mutumia we ndu mwanake uguo ni ndamenyire na mutumia uguo ndeto iyo ni ndendire kumikinyira muno ndigagikorwo ati ni ngagikorwo muthenya umwe hau njirangwo riu ni ndendaga gutwiria muno mutumia uyu ri we ri e mwena uriku ari uhoro-ini uyu kwanja uramba kuhikiriria ri na ndaramba kuhitho ni aretikirio ndina mutumia no na we ndenda utuike mutumia wakwa so ni ndamukinyirire muno ihinda iraihu o akiregaga tuthie kwao o ni wamwira muthie kwao ndamwira ngamwira atiriri riu ndugagiciria ati ni wagikinya wiciirie ni uguka gukihuthira uria mukihuthagira uria andu a transport magekaga ucoke umagare ndirutaga wira ucio uria ugweka ni kundwara kuri aciari njigue kuma kanua ga aciari atiriri kana ni moi wina mutumia ungi na ni urenda ungi na menye ndeto iyo uria iguthi ucoke undehere ucio ungi umuige hau umwire uyu ni muiruguo ni getha na nie ngoro yakwa ikete ihorere ni ndamutindikire muno okay we ri we ndwari na thina ndoigua thina wa kuhika kundu kwina mutumia ria mbere ndari na thina muritu muno no riu kuringana na uria muthuri ucio okire na uria muingiranire tugiikara thi agikinjira uria njirire riu ngikiitikira
Okay. No riu kiri urenda. Ndo na thina na thina mutumia urenda mumenyane no twarwo kwao. Eh, ona ha nda athi gutwarwo kwao ni ngukuhe karugano kau thutha ini ri. Ndie ndiramwitikira. Ndenda kwamba gukinya. No guthima. Eh, ne guthima ndirathima. Menye kwao uria mekunyamukira na mutumia ucio wake uria ekuriati. Nigetha ngikonde gutigana tutiganire. Gutiganire hao. Gutiganire handu. Okay. Haya. Twakinya haha ni wamwira gutware kwao ni etikirire etikirire o rio ni ambire kuhingica ngoguo akiheaga itumi citaraire cikire etererare na etererare na ngimwira riu uhoro wa gweterera ri na we ndwetereire nie ndakublokire ndwetereire one block wahura thimu ciurizo ri ona ni ndigweterera ni ukubidi wibange ni getha tweke atia tuthie kwanyu nyonane na aciari aku nyonane na mutumia ucio nigetha tumenye uria tugugiaka mici ino itu okay eke njoke hari Ruth atirire Ruth muthuri ni athie na mbere na kurara Nairobi na ni anjia gukana tukuo marika mau hinde iyo ni ndiramenya nani tondu ngitiribu kiu noguo ndakihika noguo ndagiaga twana ri maita maingi ni mundu ni atengera kwira muciari kurathie kasira gaka ni gaciro wa ciro cio wa ndiraga atia no horo cio ni ukwira aciari ni ukumwira kuri na mathina ndirona mana na muthuri wakwa na ni ndirahota ku understand ni ndirona tena mundu we wa ndiraga atia na ngoro yaku kana no gukira tu okay ndiakiraga hi ndahakinyaga ngaroka kuri aciari tondu nona uri kairitu ngamera nie ngani ari ndainukite ta thiku ithatu na undu ucio ti wa kawaida na ndamuria aranjiraga no ario kwa bosi yake ni wararugamirira wira na ndiragia na nganja wa uhoro ucio aciari ri magendagia kumwariria no tondu wendangitikira kuga ni hasa hari ari ri augaga we no miethere no gwetha aretha na kuraranja ndarona kwina thina tondu ndara ti maundu moru areka akiuga augaga ari o mihango-ini ya gwetha no kaiguithika riu no kaiguithika ngakiuga no sawa no ndaigua ndi na thamiri ni harajikira nganja tondu nguo ciroka cikinya cikihure cikiri hure fa nginya cihure fa uria ndakihura yani ni mutheru ta mundu umire mucii fulani we ni mutheru ona wona akiona mundu ngiri we ari mutheru ona akenda mumendire ari mutheru athi muthuri muharirie muthuri muthondeke muhurire nguo bathi akiumaga akoneka ni muthuri mundu mutheru ni mundu mutheru na guku kungi no arase kuona akiagathira no arase kunigetha yucoka na guku nake akoneka akiumire kwi mutumia we ri ndwari na gwiciria kana no njoe thimu ino yake toria toria matirifu mau niguo twekaga mundu ni oyaga thimu thima riu ni njoe maundu mau ni magithiri ka kuria tumia matura mwaga thimu cia thuri mundu ni oyaga thimu hinde yo gacuthia ndwane ciria meciria ta mau ndwari hinde wa menyire namba cio yo kamu confront kamu ria acha ndia cira gi tondu thimu ciake ndungia hutirie acha one nge hori wo hau ndukuoya ni ukuoya ni mutafu ona ke tubaka thimu yake ndukuoya ugo reciria ni horo na ndona ndukenda kumenya nu urahura we mwire thimu ni iretana no ti ati woe thimu yake ugo no ngi oyo orore ni thina waku ndukamurie kiri okorire hau ati ni ndire kwa message wakora ni kuga ni kio gwikaga na thimu ciake na kohoroka ure gaikarie ta hinda rigana ti ni getha muke kumenyana ni getha we uke kumenya uyu weku ni ni waikarie hinda inene muno tondu ni waigwa ukanaga kwa ndagire 207 na riu uyu ma market 207 208 na ku 2012 hau ni hondokeire kumenya lili riu nani hinda ngikorwo ndi murito wa kahi gathadi bon riu ni ndatua matua riu ni guikara riu ni guikara riu ni ndera ngai riu ni ahe kumiriria no huruka mucii uyu njake mucii wakwa tondu gitumi giakwa kinene rikiari gwaka mucii ndiari ati njuke ningä kå hoke ningä njoke gwitå tondå å cio ndå arä wendi wakwa nderire ngai ahe kå mä rä ria tondå thiri no ikeyumbå ra rä u 2012 auguo nä guo ndagä ire kana gakwa gathadibon rä u maå ndå magä thiä macindä te rä u nginya gå gä kinya handå må irä tu nä akå rehwo må ciä rä u må ciä ona tondå ona ararehwo ndiakoragwo ä hä ndarehirwo gwakwa ndagä thire kuonio kå rä aciari kwa mathaini rå kwa mathaini rå må tiakä hamwe twakite hamwe no o mundu akire na ringiro ria gwake koguo uyo matigo ingira guku ma kuingira guku kuingira kungi we ri we ri lwa tie nigetha we ri lwa tie ii
yakwera ni nie ndamutindikaga tuthie kuri aciari ndirona no tukinye handu tuhane ta akuhuthira uri na ndi ndirakimenyeka kuri aciari na ni ndirakeigua akire na mutumia ungi riu ni ndakimukinyiraga muno na tugigibanga ati ni tugugithie kuona aciari muthenya ucio ni wagikinyire na we ari gicagi Nini atereire riu nyume Nairobi njoke kuri aciari na ngigiuka ndoka ndakinya kwao mucii tondu ndikiui ni kuri haria ndakiigirwo ni ngari ngimuhurira thimu ngimwira ni ndaigwo ni ngari na nini mweterere muthuri uyu ri ni akwiraga ni maritie na mutumia wake uhoro waku na mutumia ndari na thina nithania hatire na bara iho no nie ndarora tondu ndikiri mundu muritu ni ndirona hari na kaundu hena kaundu niko ndirenda tuthie tugatheria riu ngigiuka wendo waiganirwo ni ciugo ciake aca ndiraiganirwo na hanini ndiramwitikia no athie ngacoka na thutha ngamenya atiriri na athuri no arira mwe Rĩu nĩ ngwenda gũkinyĩra makĩria na gũgĩkinya nĩ tũgũgĩthiĩ rĩu ĩndĩ akwĩra arĩ gĩcagi ũguo nĩ niĩ ndokaga na ngĩgĩũka na ngĩgĩkinya ndakinya agĩkĩndũnga bara tondũ akĩmenyaga kwao nĩ kũ tũgĩgĩthiĩ kũrĩ aciari na ngĩamũkĩrwo na njĩra yarĩ ya magegania mũno nĩ aciari nĩ aciari aciari nĩ mamenya we wĩ mũtumia woyũ aciari nĩ mamenya nĩ mũtumia woyũ na ngĩtugwo na ituga rĩarĩ inene mũno ngĩamũkĩrwo wega mũno na ngĩkĩrwo karibu nyumbani na ngĩkĩrugĩrwo na ngĩrĩa na ngĩnyua rĩu nĩ hurũka ngĩte hau rĩ ndetereire nderwo mũtumia rĩu nĩgetha tũkĩrwo atĩrĩrĩ nake rĩ mbere wa aciari rĩu ngona rĩu ndĩrona mũndũ arauma nyũmba akaingĩra ngarigwo kaĩ kũndũ gũkũ kaĩ kũrathiĩ atĩa ngwenda ngũthekie ngwĩre atĩ ndagĩka ya mũico ndacokire kũigua atĩ niĩ ngũtwarĩtwo kũu ndĩ mũtumia gwatuĩka nĩ ndagĩtarĩ ũkũrehete ndawa cia mũkũrũ ti mũtumia ũkũrehetwo atĩrĩrĩ na gũtirĩ mũtumia ũrarehwo na ihenya tondũ mũtumia akĩrĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa ũgũkĩte nĩ ndagĩtarĩ agũkĩte kuona mũkũrũ na nĩkĩo atwarirwo kũrĩa kwa mũkũ na nĩkĩo okire kũrĩa na ndagĩtarĩ nĩ akĩrĩ na thĩna wa gũgĩũka mũciĩ aca ũguo kaĩ gũkĩrĩ na haro ĩkuo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wamuonire mũhiũko kũu ndamuona na kĩrinda akĩhĩtahĩtũka hau no ngakiuga atĩrĩrĩ werĩ Ciramamenya wega njetereire ofisi yake. O rĩu weherwo introduction. Ũguo no ara we no ũrahiũka na ũkona ũyũ. Ndĩrahiũka na marĩ o nyũmba we no ndĩrakĩhiũka kũhiũka ũguo ngaikia kĩritho. Kĩritho. Kena ũru mũingĩ mũno ngahiũka ngatua no kũhiũkithia ndĩ. Ndũroria. Ndĩroria no ngoro-inĩ ndĩraigua ũru mũno ndĩraigua ta ingĩingĩra kũu no ngiuga na ũndũ wa gĩtĩo gĩa aciari. Ngĩmarĩkia ũrĩa mokire gwĩka. Methire no nĩ wamenya mũgeni ũyũ arehwo nĩ mũthuri waku na ndũnagĩgĩtwo kĩrwo kona gũkũ gũkĩrĩ na mũgeni ona ndiĩrĩtwo ona ndiĩrĩtwo onake arerwo nĩ ndagĩtarĩ wĩndiĩrĩtwo mwĩroreri witũ ndũkariganĩrwo tumagarĩtie nĩ andũ metagwo Faraja Settlers Limited na nĩ tũgũtwara Wanjohi nĩ Wanjohi o nginya agũre ploti kũndũno nginya o mũndũ yake amwakĩhaha na ũrĩa ũngĩ Faraja Settlers Limited nĩ andũ marendia ciea njega mũno ploti ciĩ kũrĩa Girigiri na ingĩ ciĩ ha Konza City harĩa hakuhĩ na Konza hakuhĩ na kũrĩa SGR na nĩ andũ genuine nĩ andũ genuine mĩgũnda yao yothe ĩna title ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ngwĩrie hau hena namba ya Kariuki director mwene mĩgũnda ĩyo namba yake nĩ 0705 525252 o tũgĩthiaga na mbere hau hena ũhoro ũraheo makĩria ma Faraja Settlers Limited reke tũthiĩ na mbere na ndeto ya atumia aya na anga nĩ ĩgĩire na mwaki ĩno nĩguo ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nĩ oka kũrigitana kuma Nairobi nginya Nyandarua niĩ ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ wacoka watiga mũthuri
Demo tige atia. Miji. Etige muthuri. Ha ukara. No akua. Weri. Mama nake. Weri. Dagitari ni kaya githi na muthuri. Nduko yotare ngani atwikire getumu. We ndukurigwo dagitari. Ni gondo amakirie. Muthuri otorete akuyete Nairobi aturaga rugamirire uhoro wa mabos make ni atwikire manager. Ni agiuka na muiretu. Tondu ni wene gukokiri akimukora by the way muthuri wakwa jirire kethingenjo ehde wagira uyu athi kugena ni ndiyoe ndeta muthenya mwega muno kumbe ona githari ndere arakwirona ati na tiriri kuria kwa mukuru ni kurarugwo ehde kuhariria githari ni kurarugwo githari githari ni githari ni kihariria ndo ziari wa muthuri ende toy githari ni kihariria no ni ndiri undu jo uramenya ni urarugirwo ndio we oh nake ni athikwenjo ni athikwenjo kumbe atunga mundu aha akimutonga na mutonge na una mutonge atongirwo na atongirwo naguo ri tondu ni thakiragwo ni aria makire kuria kambi eh kuria kambi ni akihagwo oh ni ngira makihaga na uria makimenyere tondu ni mwanake na buyi na kemiso na kemiso no we na we uthire kuhaga uri ungi kambi yako ni ne machanga mari gwazi ri ona to kuhagwo gutheri I in the process ya kuma fara guthie nginya mucie ni mathako akire o nginya we wathake mutio u na tumahigo na thina hi hi ni wathi kinyitagirirwo kuhagwe oyo ndaramaka ni aronwo atumia aria me mugunda ni maratuona kamenya uria ni wa Njohi Waru tu. Nanti rutu menak. Nanti rutu. Oh, siyo. Oh, wadata no ikinye la rutu kutu koreku. Oh, wadah gitar ya soka na ure menya. Dauma da gitar. Na wasoka wa menya. Neadhi. Neadhi ye. Tadu ni akijeri haleri ya negira. Oh, ini dira imajini ure wa igu. Ii, madai gwire ulu. Mawaleri re. Pio pio. Nejo eh. Ah, kore, Nimeria na muthuri wakwa. Nimeria wa ririre. Oi, ni uko muhurira thimu? Ni ndahurire thimu ciari nyingi tondu after kwirwo ri. Tondu atumia no makinjirire makinje hoi ngania. Ucio mauma na muthuri waku ri. Kari u. Ri u kari so heru. Wacoka wamenya nginya ni athire. Ri mawacoka wamenya ni athire. Ni nake ni muru tondu riri. Githi ndangia gikuhutirie kana eterere yo athi athie acoke gwanga ni etwo wira kaundu keho ni ligagwo ni uri akunjira kuringana na ni gutukanirwo ni gutukanirwo ari mutukanire ndarenda kumwira direct but ciekwa iria areka ri arenda ihuririe amenye ni amenye we mugicoka ri ndororia mutumia eha ni ndirabu ndanonia mutumia yerwa tiriri ihe we eterera eterera ni tuthii ni gutukire ndarenda uhoro ucio to ni aramenya uyu ni aguthuka muno na ni aguthukia ngoro yake no atuthuke kindu ta bomu ni no guthuke ari mwe ndagikate ona ndarenda aha okay we ni mo gicoka Nairobi ni twacoka Nairobi no riu twi fara tuthiete uguo ri tondu tugiikarire matatu haha turi eri ri ni arahurirwo thimu itarathira na ahurirwo thimu tondu ni ndi mwena uyu ri ando e thimu auge haroi eka gogo haro aga ko hehere atuheru ndo ucio ngamuria te kaka kurathia te we horera babe we ni tuthi gutire na uru ni mekuhorera mando akomire ndungiwona ndungiwona nikiriro na ciana we nacio ha igwathera gugucoka ni aguka ndokire muthenya ucio na ni ndingiuka ndokire muthenya ucio nge Kodi kira. Dakira muthenya ucio kira ngothi kuyira kana ina. No ni agiukire. Ni acokire agiuka. Agiukire agiuka kurikana uri aiguire mwaki wakanite. Eh kou na ni uguthie. Eh ndamire u ni nguthie. Wege kya muthenya uyu ngi. Ndahuraga thimu ino yathira ngoenge kirenge. Ngahura nge ino yathira ngai kirenge. Ni twake na ide. Ona gutikire ndu makire na thayo tondu na inyu muthire ri mutire koma ni thimu. Ndo na muthire koma. Inyura na inyu kwihirwo. Tondu riu ni arwarire. Eh ndire ta mundu urahana taraguruka. Ni thimu iria huriirwo. Na kwesia ni wamurumaga muno. Eh, ndamudokiage. Eh, no. No kiage. Eh ni. Atwaje tata. Eh, wena yokirite. Eh, okoti ngu. Ne nugu. No. No ta
No aciari kuria nimetikirie na matire na thina na majera wiwe wi muci we na we ri nyaciara rakwira atia uyu umagu kunu dia hatire jura darakarite I mani ndakuona ndo ndonere ru ingithi kumoria ho wa no erirwo no ni ngwaria na ru na ndina ndukwenda riu ndiaririe ndu ndakirira mani ona kuria ndu ayuka muthenya uyu ngire aciari no ni twakiaririe ona ho matietekirio nao kuga majiria ciara to no marenda gukumenyerera ngoro yaku kumenyerera ngoro yaku majiria u mondagitari egukite kuona mukuru akimuhendaba magicoka magicokani matietekirie kunjira hasa acha matigetekirie to ni ukuhatumirigo na ni ndahete riu ningi ukiohora riu ningi ngiohora ni mucii u ni mwana ri ici ni ciana iria ingiri ndathire na ni waigwa njerwo ndicitige ni ndagitiga gutigira una na riu nake ni ti ciana ni atarenda uthi ndu ni ame ndu ngithi ngithi na utari na ciana ni kiaragera ciana ine no ni ara wethi no ndu waku we ciana ciana ni ara wethi wethi ndenda uthi una ari ona ndu ndenda uthi urona ni okay ni ndakigwa rocio riu ri ni thengi muno ni tondu wa guka guka gwa cama wa muturire na ndenda twambe tunywe mai ni tuhunyotire handu haha muno neyo yuma party e Negara zoki orang doha ha, tahu dulu ni, mesti kamu rona na. Mesti tu rona na. Nanti ni aku digera sih ya noyo. Oh, kasar kasar ini sih yo. Wei, ni tu roka negara tu igu sih ya nari. Oh, waktu ke irole, mama ni ni dale, na nikir kau diire. Enak datang negara sama noyo. Jose, di ko ya. Thank you so much. Itu sama kamu tu, ni tu rasa korol, kita betul betul mai. Asante.